Kũringana na matereba a nduthi ici, maambĩrĩirie mũbango wa kũrehe hamwe matereba othe mĩaka 7 mĩthiru na itanya rĩao rĩarĩ gũkũria mũthako ũyũ makĩria gũkũ bũrũri-inĩ. Tene twanyitanaga tũgathiĩ oraidi, tarĩu twahota kũnyitana rũcinĩ kiumia, tũthiĩ nginya Naikuru kana tũthiĩ Eldoret na tũcoke, na nĩguo twekire mĩaka igana ũna, no rĩrĩa tuonire andũ nĩ maraingĩha mũno, tũkĩona nĩ wega tũmacokanĩrĩrie under a club, na nĩguo twafomire rĩu the Superbike Association. Ũtiganu wa nduthi ici na nduthi iria ikuaga mũingĩ nĩ atĩ nduthi ici cithondeketwo cirĩ cia mahinya na ikoragwo ithondekeirwo barabara ciacio cia gũcindanĩra. Iwanja ici citagwo tracks cikoragwo cia kisasa na ti nguhĩ. Marĩhi marĩa tũrĩhaga o mwaka gũka gũcindana gũkũ rĩ makoragwo mebacĩrĩre mũno. Ona kũrĩ ũguo, nduthi ici itihanaine ciothe na ikoragwo na ikĩro itiganĩte gĩthogora, ona ningĩ thibindi, na o ũrĩa nduthi ĩrĩ ya goro noguo ikĩro ciacio cirĩ igũrũ. Rĩrĩa injini yaneneha nayo thogora ũkambata, koguo anything from around 100,000 tuge kuma 500,000 nginya kĩndũ 2,000,000 na kana ona 4,000,000 nĩ tũrĩ nginya cia 4,000,000 cirĩ gũkũ, ona no ũrĩa citanoka gũkũ mũthĩ. Na nĩgetha mũndũ atuĩke ndereba mũkinyanĩru nĩ abataraga kwĩhumba nguo na iratũ cia mwanya iria ingĩmũgitĩra ona hĩndĩ ya mĩtino ũgũtwarithia-inĩ wake. Ũgakorwo na proper gear nĩ nguo ici cia nduthi ciothe nĩ retha ciĩ padded gũkũ, ona ũngĩgwa ndũngĩumia mũno, ũgakorwo na helmet. Rĩu matereba maya nĩ maikĩtie ihoya kũrĩ thirikari nene kũmakĩra barabara cia mwanya cia gũtabanagia mathako maya, na nĩgetha ona ningĩ mone mĩeke ya kũruta angĩ aingĩ bũrũri wa Kenya ũtuĩke ngũthi ya mahenya maya. Kibikibi ici citeng'eraga cigakinyia 300 kilometers per hour, cithiaga gũthiĩ. No haha rĩ tũtingĩhota gũkinyia hau, tũkinyagia ta 170, 180 ũguo. Gũtwarithia nduthi ici kũbataraga wĩheani na kũiga guoya thĩ, kuona macindano macio nĩ kũrĩ maũndũ marĩa maroragwo na nĩgetha mũndũ atuĩke ngũthi ya nduthi ici. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Kamau wa Muchiri.